Nĩtũtiganĩte. Kahinda-inĩ ka mweri ũmwe mũthiru aikari a Olkalou makoretwo magĩtugwo na tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere rutia gũcokereria gwa thabarĩ cia mũgithi kuma Girigiri kũhĩtũkĩra Olkalou nginyagia Nyahururu, ũtambia wa thitima gatagatĩ ka ingĩ. Na kwa sababu internet does not forget, I know I said we will do it in October, lakini nikafanyiwa hesabu nikaambiwa hata unasema Oktoba waziri, sasa tutafutie pesa ya ile kazi imebaki. Nimezunguka registry, ni maridadi sana. Nikaenda, kwa hivyo nikaenda nikatafuta pesa ndio siku ya leo ifike, na nataka nishukuru hii ofisi ya jenerali kwa sababu as my accounting officer na timu yake wamemaliza hiyo kazi kwa haraka iwezekanavyo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrutĩte mawoni ngũrani megiĩ tabarĩra icio cia ũkũria. No nyende kwĩra andũ a Olkalau atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mũcũthĩrĩirio nĩ bũrũri wĩ wothe, na no nyende kuga wona twarũga mwena ũrĩa ũngĩ wa kara kamwe, ũrĩthiaga taũni ĩrĩa yothe wathiĩ ũkorio wĩ wa Olkalau, rĩa no nyue tondũ nĩ mũratũkenirie mũno. Ũguo nguga gũthura mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Kamau Ngotho mwena ũrĩa nĩ kuga atĩ we nĩwe wethure wĩ mũikari wa Olkalau na nĩ rĩtwa rĩaku wahaka maguta kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũrĩthiaga ũkauga wĩ wa Olkalau na ũkerwo ũyũ nĩ wa Olkalau, reke ambe arie e wa mbere. Ũguo no tuge indo icio, maũndũ macio tũrona mararehwo macio nĩ mbembe ciria andũ maraikĩrio ũguo. Maendeleo maya marehetwo mara take advantage tondũ MP nĩ akuire. Ndĩmere atĩrĩrĩ na ndĩmaririkanie na ndĩmere ndĩmaririkanie hĩndĩ ya Moi rĩrĩa MP akuire mareheirwo ikenge cia thitima, no rĩrĩa KANU yahotirwo ikenge cia thitima ciarogotirwo ũtukũ cigĩthiĩ na thitima mationire. Koguo na rĩu memenyerere mũno na magerie mũno memenyerere atĩ maendeleo maya marareherwo marĩa matarĩ gũkorwo matarĩ marĩku. MP ũyũ wĩkuo aga kũhetũka na nĩ njũĩ ndĩna ma ndekũhetũka, memenyerere maendeleo macio matikũrĩka. Karau, aikari a Nyandarua, aikari a Kĩrĩma, nĩ tũkwendwo twĩcirie na njĩra nene mũno, nĩ tũkwendwo twĩcokere na njĩra nene mũno, nĩ tondũ kwĩna mbeca cia sport irarehirwo, no na rĩrĩa mũmbunge ũcio atarahurũkĩte rĩ, ciarĩ o kuo. Barabara nĩ irathondekwo, no na rĩrĩa atarahurũkĩte rĩ, mbeca icio ciarĩ o kuo. Kaĩ ciakĩrĩ kũ tũtarutagĩrwo mawĩra? Tũrona bara iratherio, bara ikahingũrwo, kinya iria tene na tene itarĩ ciahingũrwo. Kaĩ rĩrĩa mũmbunge ũcio ararĩ muoyo rĩ, githĩ mbeca icio itirarĩ o kuo? Ngwenda kũhingũra andũ aitũ maitho, andũ aitũ a mbere, twĩna riboti na twĩna experience kuma gwitũ mbere. Andũ aitũ a mbere matwarĩirwo maũndũ o ũguo, magĩikĩrio mbembe, makĩhĩngĩcwo, na rĩrĩa mathuranire, rĩrĩa gĩtĩ gĩathire, maendeleo macio no gũthiĩ mathire. Kiumia-inĩ gĩkĩ andĩki a Karua ministry citiganĩte cia thirikari nĩ merĩga gũcerera itũra rĩa Mĩrangi-inĩ Olkalau na gũtetera tabarĩra citiganĩte cia ũkũria iria makoretwo magĩtabania. Mirioni 26,400 kũrĩ atumia ngurubu ĩngĩ na ĩngĩ 60 kuma kaunti ya Nyandarua. Na nĩkĩo tũrenda twera atumia a Nyandarua manyitane hamwe tondũ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, na mangĩnyitana mabome ngurubu ngurubu cia andũ at least 10 10 10 10 nĩguo mangĩhota kuona mbeca ici nĩgetha mbeca ici mateithĩrĩrie. Basi nimekuja kuona wale hawapati kutoka sehemu hii. Nimetumwa hapa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ili nihakikishe na wao nimewaweka katika mradi wa Inua Jamii. Hĩndĩ ĩno kambĩini cia gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Olkalau cithiĩte na mbere kũnyita thing'a, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere cigakenererwo nĩ mũingĩ na mwena ũmwe, na kũrĩ na amwe marĩ na mũrũgamo atĩ nĩ njĩra ya kũmauha nĩgetha makanyita mbaru ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ thirikari gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.